Kurumirira notithi ya cira uria uhanditwo igoti-ini inene ria Embu ni thathaite ya arimi a muguka ya kutherema na mbunge ya kaunti ya Embu kuri magavana na thirikari cia kaunti cia Mombasa na Kilifi na andu angi atatu. Mucirithania wa igoti riri Lucy Njuguna ni arutite mwerekera wa kurugamia ukinyaniria wa watho wa kugiria muguka uria thirikari ici ciarutire kuri tariki 22 mweri uyu. Watho uyu ukoretwo uthararitie thuguri ya muguka kwa ihinda ria kiumia kimwe na kururumura mateta kiondorita na ukinyaniria waguo urugamitio nginyagia tariki 8 mweri wa mugwanja niguo cira uyu wambe uthikiririo. Itua ria igoti inene ria Embu rirumirire mucemanio uria uthaganitio ni President William Ruto na atongoria kuma Embu wa kwarĩrĩria mathina maria magumeire thuguri ya muguka. Ndumiriri kuma gikaro-ini giki yugite kuringana na watho miraa na muguka ni mimera mihitukie kuhuthirwo kuringana na watho wa mimera wa 2013 hamwe na uria wa urugamiriri wa miraa wa 2023. Hamwe na uguo thirikari ithiete na mbere kuga gukorwo mbunge ciere ni ihitukitie mawatho maya na gwitikiria muguka mwerekera o wothe uraria mugaru nduri na muthingi. Kurumirira mucemanio uyu Minister wa urimi Mithika Linturi ni arutite mwerekera guthondekwo giikaro gia kurora mateta ma miena yothe hamwe na anyiti itemi niguo gwetha uiguano wa gukinyaniria watho wa urugamiriri wa miraa na muguka wa 2023. O hindi o ino nake gavana wa Kwale Fatuma Achani augite thirikari yake ndikugiria muguka kuona gutire watho uraganite naguo no akauga mbunge ya kaunti yake ni irathondeka watho wa kuongerera magoti iri ta njira imwe ya kurora uhoro wa uhuthiri wa muguka. Of course hatutoweka ban kwa utumizi wa muguka kwa sababu ya kisheria, lakini pia tunafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa muguka unakuwa regulated. Muguka ni umwe wa mimera ya guthondeka mbeca iria ikuragio kaunti-ini ya Embu, urimi wayo munene ugikinyanirio gicigo-ini kia mbere. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.